Comrades power. Nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki gĩikaro-inĩ na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti cia Tharaka Nithi na Meru mwena wa mũkothi ma Tharaka Nithi. Comrades power. Oete mweke ũyũ kũheana mĩtaratara ĩrĩa thirikari yoete kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo, akiuga nĩ megũtigĩrĩra cukuru irĩ na irathi cia kĩrĩu. Oho augĩte he bata arutwo kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo magĩe na ũgĩ wa kothi iria ingĩmateithia kwĩrũgamia. In the last 3 years, we have built as a government 23,000 classrooms across Kenya. We will go out of our way to make sure that every school has good modern classrooms in Kenya. We have pushed the enrollment in the technical training institutes from 297,000 in August 2022 to today 700,000 students. Na kuona rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, Kindiki orĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩka naĩ nĩ ateti nĩguo gũthũkia bũrũri, kuona nĩo marĩ na itemi inene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũmũthĩ na matukũ marĩa maroka. And I dare say you have a greater stake in a stable Kenya than the older people have. I want you to know that you young people, you must insist on how we run the country, the parameters and principles upon which we run the country. You must be more focused and more serious than the older people. Kindiki oete mweke ũyũ kuha mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia, akiuga thirikari nĩ ĩharĩirie kũrutwo mahĩtia ĩndĩ matibatiĩ gũkinyia mateta mao na njĩra ya gũthoga thayũ wa bũrũri. As we ask questions, as we demand for answers, as we protest, as we demonstrate, as we picket, as we use all avenues to ask questions, especially to those in power and those in authority, we must not use that chance to burn down the country. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.